Ciikaro ici cia mwanya mbunge-inĩ ya Senate icokereirie ũmũthĩ nĩguo ikorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa kana kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na ndereti ya gũcenjia watho. Arĩa marĩ na mawoni ma kwenda mogarũrũku maya mathũrimwo kerĩ marĩ na mweke wa kũrekereria mendekithia mao gatatũ ga kiumia gĩkĩ mbere ya Senate mamũkĩrĩte rĩngĩ macirĩre nĩ macukĩre mĩtĩ. A copy of the report will be availed to all senators immediately for the advance reading in readiness for the second reading of the bill, which is scheduled for tomorrow, Wednesday, 26 January 2022 at 2:30 p.m. 2. Pursuant to Standing Order number 145, upon conclusion of the second reading, the bill will stand committed to the Committee of the Whole. At the Committee of the Whole, senators may submit amendments to the bill for consideration. Thutha wa kũneana riboti yayo ĩrĩa yũnganĩtie mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani, kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Senate yonanĩtie kũiganĩra na icunjĩ cia rĩendekithia rĩrĩ o ta ũrĩa rĩendekithĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri hatarĩ ũgarũrũku thutha wa nditimũrano nene gatagatĩ-inĩ ka atongoria. We insisted that the report be tabled and members have a full day overnight to read the report carefully so that we can have an informed debate. And I appreciate the direction by the Speaker. Now that the committee did not consider amendments, a number of us have amendments to the bill. The Speaker, I'd like to request you to give us the period of time within which we should file the amendments with your office, Mr. Speaker, to enable us to prepare ourselves for the third reading. Ona kũrĩ ũguo, njũkanĩrĩro cia mĩario itiagĩte kwĩyumĩria thutha wa mwahu wa maseneta kuga kũrĩ na mwerekero ũrutĩtwo nĩ thirikari nene kũgiria maseneta kuma nja wa bũrũri nginyagia rĩrĩa ndereti ya mendekithia maya ĩkarĩka. I received a frantic phone call from members of staff of the Senate who are on their way to South Africa with their colleagues from the National Assembly for training. And upon reaching the airport and checking in, and when they reached the immigration as the last point to go and board their flights, they were told, Mr. Speaker, that members of the Senate, including members of staff, have been injuncted from traveling out of the country because of a pending business in the House. In fact, I was warned not to try to travel because there's a name there that the list here, we cannot travel. And I was shocked. That was last week. If that's the case, because it came from the executive, I wonder why the executive wants to control the how this Senate manages business. I don't think if there is any problem for any political party to stop their members from traveling if they have an interest in the matter on the floor of the House. Kũngĩtuĩka Senate nĩ ĩkũhĩtũkia mendekithia maya hatarĩ gwĩka ũgarũrũku o wothe, nĩ kuga mendekithia maya magatũmwo kũrĩ President kũmekĩra kĩrore, na angĩkorwo kũrĩ na icunjĩ igacenjio, rĩendekithia rĩrĩ rĩkahũndũrwo mbunge-inĩ ya bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.